Ngatho cia mwanya studio ngakwamukira na njira igwete umuthi tu itura-ini ria Tumaini. Reke tukiigue umuthi uge wa aikari a guku Wegemainie na wandikithia wa aikia kura githomo kiria gikoretwo gitwarithio ni kamiti ya ithurano na mihaka guku bururi-ini, na hihi kana ni gikinyeire aikari a guku Tumaini. Thengiũ muno nĩ wega. Niĩ njĩtagwo hamarĩtwa Jesse Wachira Mwema, mũikari wa itura ria Tumaini. Kĩndũ kĩmwe ingĩenda kuga nĩ atĩ tũtinona ũhoro wa voters registration na makĩria mũno tarĩu gũkũ gwitũ nĩ kũhinge. Nĩ tũngĩhoya thirikari kana IEBC ĩgakorwo ĩgĩtũhe kanya kau rĩngĩ. Wa kerĩ tũcoke tuge tũtinona mũthiĩre ũcio wathiĩ wega nĩ tondũ tarĩu gũkũ gwitũ Nyandarua kana gũkũ gwitũ Ol Kalou tũtinahota meet the target. Tũtikĩũĩ kana kura ici na ibandĩ iraheanwo kũrĩa gũtarĩ zone iria itarĩ cia thirikari. No tuge atĩ nĩ haki ya mũndũ o wothe gũkorwo ena kĩbandĩ na gũkorwo ena kĩndũ gĩgwĩtwo voters card. Tũngĩhoya ona civic education ĩkambaga gũkinya mbere nĩgetha mũndũ akahota kũmenya nĩ atĩ areka na nĩkĩ abataire nĩ gũkorwo agĩka. Amarĩtwa njĩtagwo Joyfrey Rifa wa Muthoni, mũikari na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ ward ya Kanjuĩrĩ. Ithuĩ nĩ tũroria IEBC nĩ ũndũ wa ihinda rĩu ritũ rĩratuĩkire rĩa kũrengwo nĩ ũndũ wa by election. Nĩ tũkũria soon after by election tũreherwo ihinda rĩu ritũ nĩgetha tũkorwo tũkĩoithio kura. Civic education gũkũ ndĩkĩtwo of course, na nĩ tuonaga mbeca icio budget igĩkĩrĩrwo IEBC matikoretwo nginya magĩthomithia andũ nginya bata wa gũkorwo makĩoya kandi. Ihinda rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkĩoya kandi matikoretwo magĩka maũndũ macio. Noguo nĩ tũiguaga mweke ũcio kana mbeca citũ ta bũrũri ũndũ kũngĩ itiratũmĩka ũrĩa gũbatiĩ. Twakwa njĩtagwo PM na njikaraga gũkũ Tumaini location. Ũma nĩ atĩ IEBC matirĩ maruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire mwega mũno, tondũ bado no tũmetereire mũno tondũ na gũkũ matirĩ makinya gũkũ, ona anake matirĩ maroya kura, angĩ maregwetia ibandĩ irarekererio. Ũguo no tũhoe makĩria ibandĩ irekererio nĩgetha wakamũira harĩa marĩhingĩra andũ acio makorwo moya ibandĩ na nĩgetha moe kura, tondũ mena bata wa kura mũno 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 mũno. No ibandĩ nĩ ihingĩrĩrie gwathiĩ kũrĩa ibandĩ itironeka. Ũguo IEBC nao nĩ ingĩmahoya mũno mabundithie andũ nginya ũrĩa kura ihingĩoywo ta ũrĩa mabundithanagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu ningĩ mwaka ũyũ tondũ nĩ mũkinyu mabundithanie tondũ indo menacio nĩtũmahete indo menacio. Mabundithie anake, mabundithie atumia na nĩgetha makahota gũikia kura matekũhĩngĩcĩka. Njĩtagwo Maritha Wambui. Wa mbere niĩ hakwa ndĩ mũrakaru, ndirĩ mũkenu nĩ tondũ ibandĩ ici nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ ciroithio arĩa mena mbia tondũ ithuothe nĩ tũtikĩrĩ twathiĩ gwa ibandĩ tũrathiĩ tũgetio mbia. Ũtakinyĩte harĩa ũrathiĩ kuoerwo irore no mbeca ũretio. Tũroria atĩrĩrĩ na tondũ nĩ tũrendwo tũthurane ibandĩ ici mũtũnyihĩrie mbeca kana mũgĩtũrehere gũkũ ũguo macinani tũkĩoya ibandĩ tondũ ta niĩ ndirĩ. Ucio nĩguo ũkĩrĩ uge wa aikari a gũkũ tũkorwo tũgĩthonga ningĩ matũra-inĩ mangĩ nĩgetha nakuo kũu tũigue hihi maũndũ marĩgariũra na njĩra ĩrĩkũ. No kuma gũkũ itura ria Tumaini Mĩrangi-inĩ kaunti ya Nyandarua ngũcokeria Mwaro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.